Kurumirira giko kiria kiyumiririe mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, riu muikariri giti kamiti-ini ya ugima wa mwiri Sabina Wanjiru Wachege nioritie atongoria hamwe na andu a wendi mwega mambage guthurimirwo irio mbere ya guciheana kuri muingi. Miario ino ni nyititwo mbaru ni mubunge wa Gatanga Engineer Joseph Gugedua team. Ni giko kia thoni kuona ati hi mundu no ahe andu irio o intention ira gikorwo nayo irio njuru. Fata munene ni ati irio cigire through the DCCs, through the provincial administration, toka cikaheanwo muthenya na wandu ndimere andu aitu wona mundu aroka kukuhe irio no tuku nduko irio ta icio tondu mundu uyu uteguka muthenya uko tuku na kwina curfew ni kiarenda koguo no ukorwo ni uteti urathakwo no ni uteti wa giko agikorwo no ukorwo ni uteti wa kuhe andu irio njuru. Iyo ni bica tarari njega na ni bica ingienda gukumithia na njira nene muno na no nyende kuria leaders othe thiini wa Kenya rira maraheana irio maka make sure ati irio ciagera thiini office ya DC ni ciarwo ni Ministry of Health niguo maundu maria maraona kuria Kikuyu Kiambu County matikaonekane. Miario ino mamiaritie hindi ya uheani wa irio kuri makiria ya family 450 gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga, utano uria ukinyanire kumana na wirutiri wa mbeu njithi, atongoria na andu a wendi mwega. To maita maingi twetagirira thirikari na thirikari yoka ndihotaga ningi guteithia andu othe, koguo yali ni twe challenge ile tukiuga na ithuĩ tugerie kunyitirira handu na tukiuga at least ni twaroraga mundu uteithĩtie ica ikuhi nigetha tutikambe kumuteithia ringi tondu ni makoretwo mĩciĩ yao ni yathire, angi makorwo matire na gĩa kũrĩa tondu mĩgũnda ĩyo mararĩmaga irio ciao ni irathire, na nikio ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa Gatanga tunyitanĩte nigetha mundu akaruta kĩrĩa nakĩo tugerie kuhe family icio irio tondu no aciari aitũ ni ciana citũ. Ni twa flag off na DC irio ici ni iguthii Ithanga, ithii Kakuzi, ithii Kihubu-ini, ithii Mugumo-ini na ithii Kariara. Wambugu Maina niwe muikariri giti wa mubango uyu no rio hetwo ritwa Big Family Initiative. Undu ungi twikite tofauti ni ati turaheana irio nyingi mucii tondu no turamenya andu mari o mucii, koguo ri turamahe mutu kilo 10, mucere kilo 8, tukamahe mboco kilo 3, tukamahe sanitizer, tukumahe mboga na thabuni na mutu na kindu gigwitwo maguta. Ungirora ni ukuona murigo ucio ni munene, tika murigo ga gwikira karatathi, ni murigo mundu ekuinukia. Aya ni angi a aria manyitite itemi hari gukinyira aria mahinyirikiire mwena wa Gatanga. Ikio tuko muthenya wa muthi nigetha tugerie kunyitirira aciari aitu, andu aria mahutĩtio muno ni murimu uyu, andu aria hotomu, na nigetha tuhote kurora murimu uyu wa COVID-19 ona uria uroka hamwe na ng'aragu. Na rĩrĩa tuonania o mũndũ Ngai matune ni akenaga na nĩ njũĩ binadamu nĩ kuonania atĩ maũndũ ta maya mangĩũka nĩ gũcokanĩrĩra mabatie gũcokanĩrĩra gũkĩra kũraihanĩrĩria. Nao arĩa makinyĩrio ũteithio ũyũ matihotete kũhitha gĩkeno kĩao. Nĩ ndaheo irio cikũigana mweri uyu na ni ndakena muno ndambetie gukorwo ndina thina wa irio tondu ndikiri mundu wina hinya ungihota kuhe. Irio ici iheanĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ubunge nĩ irĩkĩtie gũthũrimwo na ikoneka no ihũthĩrwo nĩ mũingĩ. David Rotich ni mũnini wa County Commissioner Gatanga na nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde. Mimi kama Deputy County Commissioner nimekuwa na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba masharti yote kutoka Wizara ya Afya, all protocols inazingatiwa. Katika hali hiyo tumehakikisha ya kwamba all the food imekuwa inspected na public health, kwa hivyo chakula ni salama. Vile vile tumehakikisha kwamba katika mkutano huu social distancing imezingatiwa. Gerifotara Njata TV kuma Gatanga, kaunti-inĩ ya Murang'a, ni Kanyoro wa Wanjiru.